Uma muthenya wa mwanya kuri gavana wa Machakos Alfred Mutua amu nĩahĩtũkirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC kaunti-inĩ ya Machakos Joyce Wamalwa ũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana itĩna rĩa kerĩ na tigiti wa kĩama kĩa maendeleo Chapchap thutha wa maratathi make gwĩtĩkĩrĩka. Ihinda-inĩ o rĩu Mutua nĩanĩrĩire mũtabania wa waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩno ya Machakos Francis Wambua ta mũnini wake thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Bernard Kiala kwanĩrĩra kwĩrũgamia kĩũmbe. Akĩaria hĩndĩ ya kũiyũkia certificate yake, Mutua nĩorĩtie IEBC hingĩrĩrie ateti arĩa marahunjia rũmena ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini. Trying to stop a candidate from talking or from expressing their views or selling their agenda or giving their materials is actually illegal, and action should be taken against them. Na safari yetu inaendelea. Ilianza hapo mwaka wa 2013 na sasa tunaendelea tufike Kanaani. Kwa hivyo sisi sasa tunaendelea na safari na tutaongea na wananchi, tutawaomba kura kwa unyenyekevu. Hatutakuwa tunatukana watu, tutakuwa tunaenda kwako, tunakuomba kura tu utupigie ili tuendeleze hii safari ya maendeleo. Kũngĩ nakuo mũteti Miguna Miguna ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Nairobi arĩ mũndũ kĩũmbe nĩahingĩrĩirio nja wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ thutha wake kũũrio nĩ anethaĩri 2000 na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Oho kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyagĩte kũhĩtũkia mũnini wa gavana wa Taita Taveta Thomas Mwandegu thutha wa marĩtwa ma mũnini wake kwaga gũtwarana na marĩa marĩ gĩbandĩ-inĩ kĩa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.